Nĩ kumana na gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kamĩtĩ-inĩ ya gĩthurano na mĩhaka gatagatĩ ka arũgamĩrĩri anene na makamishna a kamĩtĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa gavana wa Narok Samuel Tunai arauga ndwagĩrĩire ona hanini hĩndĩ ĩno twerekeire gĩthurano. Sisi tunataka maboksi iwe tayari tarehe 17 tupige kura. Na wacheni kupoteza wakati hapa kulaumiana na kama mmeshindwa kazi mtoke, watu wengine waingie. Oho nĩ okĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati akiuga nĩagĩrĩirwo kuonanio ũtongoria kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Na bwana Chebukati, hauna mahali utaondoka, upende usipende, lazima usimamie uchaguzi ifanyike na utangaze mshindi. My friend, there is nowhere you are going. Tumekushika mateke. Kwa nini ulikubali kama utaingia hiyo kazi? Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Jenga wa Wambui.